ni ceceni ya Inoro TV. Mayani mamwe mamaria tukuharireirie Inoro thaa ithatu. Ujumbe wa masendeta kuma Amerika gutugiria Kenya ni ithurano ciina thayo. Uthuthuria wa mwiri wa afitha wa IEBC kuonania abite kugurario moko maguru hamwe na kiade. Mwanake urekaga kambeini na fuda kuyukia gituro kia MCA Naikuru. Shemania na MCA wa ward ya Kinango Raho tira mungathaniri wake na kura imwe tu. Negatho na giteo muno makiria nego shagura ceceni ya Inoro TV ciarite wega thaa ithatu mane mathama ma kumenyithia maria tukuharireirie mutauri witu na njira ciko etagwo Stanley Kenyaji njitagwo Ken Wakura. Gikundi kia bunge a Senate ya Amerika kiri icera-ini ria kimabũrũri ma Africa nigicemanĩtie na President Uhuru Muigai Kenyatta, President Muthure William Ruto na mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga. Gikundi kiu gitongoretio ni Senator Chris Coons na gitogeretie thayo hamwe na waraganu kurumirira ithurano gia kiumia githiru. Mbere ĩyo President nĩgucemanitie na kanjũ ya ndini cia Kenya thigirainĩ wa iregi. Ndumiriri iria thometwo ni Senator Chris Coons kuri President Kenyatta ni agutugeria we hamwe na Kenya ni undu wa gutabania githurano gia thayo. Thutha ucio maseneta aya ni macemanitie na President Muthure William Ruto na munini wake mwena wa Karen. Na ningĩ gucoka gucemania na mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga hamwe na munini wake Martha Karua, othe magitugerio ni gutereba arumiriri ao gutabania githurano gia thayo. Nimeranĩire guteithĩrĩria Kenya kwandandũra utonga wayo o ũndũ ũmwe na kugacĩrithia ugitĩri. Mbere ĩyo President Kenyatta nĩ agucemanĩtie na kanjũ ya ndini ĩrĩa mũcokeirie ngatho na wathani wake, ikiuga nĩ ũrakuruhanĩtie a Kenya othe. Komishoni ya IEBC yabangĩte gũtabania wa ithurano icio mũthenya wa kerĩ kiumia tũrorete, iria rĩu ningĩ nĩ itĩrĩtio. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Thutha wa rutha rwa ciumia igĩrĩ rĩu cukuru nĩ ihingũrĩtwo nĩguo gũthiĩ na mbere na rutha rwa kerĩ rwa mathomo. Arutwo magĩcokereria mathomo-inĩ gũkũ nayo thirikari ĩkĩrĩkĩrĩria gũkinyanĩria mĩtaratara wa gĩthomo kĩa CBC. Gwatinda muhatikano wa arutwo na aciari thitĩnji-inĩ cia bathi, arutwo na aciari magikinyanĩria watho wa gucoka cukuru thutha wa rutha rwa ciumia igĩrĩ guthira na thutha wa ithurano nene kurĩkĩrĩra. Kaunti-inĩ ya Nairobi, ngari cia ũkui wa mũingĩ ikiongerera marĩhi kuona athii nĩ maingĩhire makĩria ma mĩhang'o yao ya o mũthenya na warutwo makienda gukinya thukuru mategucererwo. Nilikuja hapa around saa 2 asubuhi na nikapata kuna msukumano mwingi wa magari, hakuna magari, wameongeza fare. By saa 2:30 gari ilikuwa ni 1000. Nimekaa mpaka saa hizi gari ni 800. So ningeomba tu hata hii mambo ya transport iangaliwe sana, ndio at least inakuwa controlled in a way ambapo haiwezi kuwaumiza kila mtu, kwa sababu hakika mtu hakuwa amejipanga vile ya kwamba atafika hapa apate transport imekuwa hiked. Ona gũtuĩka aciari nĩ metĩkĩrĩte gwathĩkĩra watho, nĩ maroria thirikari kũgarũrĩra na gũcenjia kũrĩa session cia ũikia wa kura ibatiĩ gũkorwo nĩguo kwaga kũingagĩrĩra kalenda ya mathomo o mwaka. Aciari
kaunti-inĩ ya Naikuru makĩendekithia makanitha na cikaro cia mũingĩ kũhũthĩkaga irĩ ceceni-inĩ cia ũikia wa kura handũ-inĩ ha macukuru. Vitu kama hizo elections, sometimes they need to consider. Vitu kama hizo wanasema shule kama inakuwa ni polling session. I mean, they should look for somewhere else. Mambo ya kufanya shule iwe polling session. Kama inaweza kupatikana mahali pengine, watu watakuwa wanaambiwa ya kwamba sasa mnaweza kwenda kupigia kura pale, inaweza kuwa ni mzuri. Kwa hivyo kali jaribu kuangalia iweze kurudisha masomo vile ilikuwa, maybe kuanzia next year. Tunaamini ya kwamba tutaendelea ama wataweza kumanage kurudisha masomo iweze kurudi nomo vile ilikuwa, na tutakuta ya kwamba kama wazazi tutaweza kufurahia. Ona kũrĩ ũguo, minista wa mathomo agĩthiĩ na mbere na wĩra wake kũrĩa acerete kaunti-inĩ ya Kiambu gũthũrima meharĩrĩria ma gũkinyanĩria mĩtaratara ya CBC, gũkũ akĩũria aciari gũtua matua ma kũrĩa mekwenda ciana ciao gũthomera gĩthomo kĩa junior secondary. I want to thank our parents for allowing the children to get back to school. I'm in school here. You can't see children loitering about. They are back, and we underestimate our children. Our children are extremely resilient. So the parents, together with the teachers, will advise the grade 6 learners as to where they can apply to go. And everything else will follow. Mothe maya aciari magĩthiĩ na mbere gũtetio nĩ kũritũhĩrwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, kũrĩa marenda thirikari ĩrĩa ĩkuoya matamu ma wathani kũmũrĩka werũ marĩhi ma bithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake nĩ tũgĩrĩtie a Kenya nĩ ũndũ wa gũtabania ithurano irĩ na thayũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Rahab Muia oho nĩ agathĩrĩirie mũingĩ nĩ kwĩhokera atumia iturwa nyingĩ cia wathani makĩria kũrĩa marang'ethanagĩra na arũme. Igitongorio ni muikariri giti Rahab Muiu, ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake nĩ gathĩrĩirie honge cia ũgitĩri, atongoria a ndini, komishoni ya IEBC na mũingĩ ũrĩ wothe nĩ kũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria thayũ hĩndĩ ya ithurano. We also want to thank the security agencies. They too did a commendable job, not forgetting what we've seen the clergy do, and even the other people who are involved in the elections. Ngwatanĩro ĩno yugĩte gĩthurano gĩkĩ a Kenya nĩ maronanirie gwĩtĩkĩrĩka kwa ũtongoria wa atumia kũrutia iturwa-inĩ cia MCA nginyagia cia magavana. It is indeed a significant step towards the Kenyan women participation in the two houses. We also want to thank, as we have always done, His Excellency the President for holding the country together during the elections. Maendeleo ya wanawake yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari o ũndũ ũmwe na gũtirithania na atumia arĩa marathurirwo nĩguo gũtigĩrĩra mabataro na mathĩna ma atumia nĩ marũmbũiyo. It is not enough to go to parliament, to go to senate and just be like a club. It is enough to all of us Kenyan women to sit down and say, what is this one thing we want to do? We are number 3 in the world for girls giving birth at 10 years and therefore becoming grandmothers at 20 years. And so we want to sit down and look at the poverty which is with our girls who are very many now in the numbers. Dalisi ya IEBC ironania ati atumia mũgwanja nĩo marathurirwo ta magavana, mũigano ũyũ ũkĩambatĩra kuma 3 arĩa mathurĩtwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrehera. Nao 26 marathurwo kũrũgamĩrĩra icigo cia ũmbunge, mũigano ũrĩa wambatĩrĩte kuma 23 arĩa mathurĩtwo mbunge-inĩ ya 12. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa mũigana. Uthuthuria wa mwĩrĩ wa abitha wa IEBC gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya ithũĩro ũrĩa ũronekire Roitoktok ũronania nguraro cia moko, magũrũ hamwe na kĩare ta mũndũ wa gũthĩtwo na kĩndũ gĩtuhu. Ataramu no marathiĩ na mbere na gwĩka uthuthuria makĩgeria kũmenya na manĩkĩ kĩa ũrĩire mũndũ ũcio.
Kuringana na mbica cia kamera ya CCTV cia kirabu kimwe itũra-inĩ rĩa Tasia kũrĩ kĩndũ ta thaa 4:30 cia rũcinĩ, Daniel Musyoka niho aroneka agĩũka na kũrũgama handũ barabara-inĩ. Ndagĩka nini thutha ũcio mũtwarithia wa nduthi agoka akarũgama na makaranĩria, na thutha ũcio agathiĩ na mbere kwaria na thimũ na agacoka na kũrĩa akumĩte. Haha niho Musyoka onekire rita rĩa muthia muthenya ũcio wa tariki 11 atanacoka kwaga biũ, na thutha ũcio kuoneka oragĩtwo kũrĩ tariki 15 na mwĩrĩ wake ũgateo gĩthaka-inĩ Loitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado. Mbere ya gũka Musyoka arĩ mĩhang'o-inĩ ya ũtaranĩria wa kura ceceni-inĩ ya gĩcigo kĩa Embakasi ya irathĩro ĩrĩa yarĩ thukuru-inĩ wa East African Aviation, na kũrĩa aratuĩka oimĩte ta thaa 3:30 akĩhoya gũthiĩ kwaria na thimũ. Kuma haha ceceni-inĩ ĩno nginyagia haha onirwo rĩa muthia arĩ itĩna rĩa kilomita 1 na mita 200. Uthuthuria wa mwĩrĩ wake wonanĩtie arĩ na nguraro moko na magũrũ na nda yake ĩrĩ na thakame, na ningĩ arĩ na ndũndio kĩanda-inĩ ta mũndũ wa gũthĩtwo na kĩndũ gĩtuhu. Ithimi makĩria nĩ itwarĩtwo rabu-inĩ nene ya thirikari nĩguo kũgeria kũhithũria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Nĩ gĩko commission ya IEBC ĩkũmithĩtie na njĩra nene mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati akĩũria borithi itabanie ũtuĩria mũrũmu nĩguo ageri a ngero ĩno manyitwo. Andũ a nyũmba ya Musyoka o magĩetagĩrĩra kĩhoto kĩoneke nĩ mambĩrĩirie guthagania mibango ya mathiko make. Ngĩribotera Electoral TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Mombasa Abdul Swamad Nasir nĩ ahandĩte cira igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũtĩrio rĩngĩ gwa gĩthurano kĩa ũgavana mwena wa Mombasa. Nasir arenda gĩthurano kĩu gĩthiĩ na mbere ta ũrĩa kĩrabangĩtwo wakerĩ kiumia tũrorete. Gũtĩrio kwa ithurano cia ũgavana Mombasa na Kakamega itumũrĩte mateta kũrĩ arĩa marahũranagĩra iturwa icio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanjikũ Kimani atarĩria. Gĩthurano kĩnene gĩgĩtabanio tarĩki 9 mweri ũyũ. Ithurano cia ũgavana Mombasa na Kakamega itiatabanirio nĩ ũndũ wa maratathi ma ithurano kwa gũtwarana na marĩtwa ma ahũranĩri iturwa. Commission ya IEBC yahandĩte gũtabanio gwa ithurano icio mũthenya wa kerĩ kiumia tũrorete, iria rĩu ningĩ nĩ itĩrĩtio. Do we have any natural calamity that has happened in Mombasa? Do we have any breach that has actually gone to show that there's been a malpractice? The law is actually very, very clear as well. Sheria iko wazi. Hawezi tu kuinuka na kuamua kwa leo tunapiga kura, kisha ni vipi wenzetu wanajua mapema zaidi ya kwa kura zitakuwa zinabadilishwa. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya Wafula Chebukati, ithurano icio itĩrĩtio nĩ ũndũ wa wagagu ũrĩa ũgũmĩire makomishona amwe. It is very draining, very involving, mentally, psychologically, physically, emotionally, resource-wise. Una create a wave of anxiety. He need to get permission from court, judiciaries, to advise him either to suspend or make decisions, even if he has challenge in his office. Those are normal. But waking up and give us a news at 6 o'clock is torturing. The people of Mombasa deserve representation. Ni haki yao kuweza kupata. My friend, you know what's going to happen now? We're going to have limited services at the county government. Serikali ya county itakuwa sasa hivi haiwezi kuhudumikia watu. Wale wafanyakazi watalipwa mishahara kivipi? Watu watapata huduma vipi katika hospitali? No ahũranĩri gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kakamega moimagaritio nĩ arũmĩrĩri ao nĩ makũmithĩtie gũtĩrio rĩngĩ gwa gĩthurano kĩa ũgavana, amwe ao magĩthiĩ igoti-inĩ na kũregana na itua rĩa commission ya IEBC. Tumeenda mahakamani na kesi yetu, tunataka uchaguzi ifanywe tarehe 23, kwa sababu ukiangalia yale ambayo imetendeka tunaona ni kunyanyasa wananchi wa Kakamega. We have a right to have elections. Lazima gatuzi yetu Kakamega ifanye kazi, na hiyo njama Chebukati hatutaruhusu Chebukati kukatizia watu wa Kakamega kupiga kura. Bairishia kutoka tarehe 9 tukakubali, mukatupatia tarehe 23 tukakubali. Tunaomba tena IEBC chairman Chebukati, tafadhali, tunataka turudi kazi zetu, tunataka tufanye kazi zetu. Watu wamesafiri kutoka mbali kukuja kupiga kura, hatutaki tena utuairishie hii uchaguzi. So I would like to call upon
the people of Kakamega to exercise utmost patience during this difficult moment and give IBC time. Hamwe na kũngĩ ithurano itiretio nĩ icigo inya cia ũmbunge iria nĩ Kitui ya gatagatĩ, Kacheriba, West Pokot na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Onacio ward igĩrĩ iria nĩ cia Nyaki West mwena wa Imenti kaunti-inĩ ya Meru na gĩcagi kĩa Mũkuru kwa Njenga mwena wa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ciatĩririo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Hatari ja mathabu ma commission ya ithurano na mihaka maronania ati uhotani wa President Muthure William Ruto urabeirwo muthingi-ini kura cia bururi wa gema. Ruto arageire makiria ma kura milioni 3.7 na guturanirwo na cia gituge giake hamwe na gia kuria arahotete gutambia miri yake igatemera makiria ma milioni 7.1. No Raila Amolo Odinga no aregwateire kura ciena kiene tondu aragite maita meri ma magetha ma mwaka wa 2017 gitaru-ini giki kuma kuri ngiri magana matatu ma ithatũ nginyagia kura ngiri magana matandatũ ma 82. Wawerwa Nyambura eno horo cio makiria. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũratirihire, dalili ciothe cionanagia atĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa gĩa president, maitho mothe mararoretio bũrũri-inĩ mwario wa ngema ũrĩa ũmbĩtwo nĩ kaunti 10 na makĩria ma kura milioni 6. Habari njema kwa Wakenya wote. Thutha wa mathabu mothe kũigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ IBC mũthenya wa Jumatatũ na William Ruto kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa gĩa president, dalili cia commission ya ithurano na mĩhaka cironania gĩtarũ kĩa gatagatĩ nĩkĩo kĩramũheire kura iria nyingĩ makĩria iria cirakinyĩte milioni 3,404,973. Mung'ethanĩri wake wa hakuhĩ Raila Odinga aramũkĩrire kura 682,266 kuma kaunti-inĩ o ici. Ithabu rĩrĩ rĩhũrĩte na maita merĩ magetha make ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kĩrĩa amũkĩrire kura 303,780 kaunti-inĩ ici. Gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa ũteti kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ kaunti cia Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Baringo, Bomet na Kericho, kura cia President Muthure cituranĩirwo hamwe cirakinyaga milioni 1,317,201. Cia Raila Odinga nacio cirakinyaga 333,918. Gĩtugĩ-inĩ kĩa Raila Odinga kĩrĩa kĩrĩ na kaunti cia Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori, Odinga ararĩ na kura milioni 1,462,929. President Muthure nake ararĩ na kura 378,402. Ũritũ wa Odinga gĩthurano-inĩ gĩkĩ ũkĩringithanio na wa ithurano cia na hau kabere ũrathathaũrĩtwo gĩcũa-inĩ, ikamba-inĩ na mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa ta kaunti-inĩ ya Bungoma kũndũ atũire ahotanaga ararũndĩtwo nĩ William Ruto. Maitho mothe rĩu maroretio kũrĩ President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto agĩthondeka thirikari yake angĩkorwo nĩ akehĩtithio, tondũ ciĩranĩro ciake kũrĩ aruna ake ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ciarĩ atĩ thirikari ĩkũgayanwo kũringana na kura iria o gĩtugĩ gĩkarehe kĩondo-inĩ. Gĩtarũ kĩa ithũĩro kĩngĩrarehire gĩcunjĩ kĩa 70% kĩngĩramũkĩrire gĩcunjĩ kĩa 30 gĩa thirikari. Kĩama kĩa maendeleo chap kĩarehe gĩcunjĩ kĩa 30 gĩa kura cia kaunti ya Machakos kĩamũkĩre gĩturwa kĩmwe kĩa minista. Nake mũnini wa President Muthure Rigathĩ Gachagua akoretwo akiuga atĩ gĩtarũ kĩa gatagatĩ kĩarehe ũritũ wake thutha wa Ruto gĩkegwatĩra nuthu ya thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ũngĩnjerekeria tũngĩamba tũhũmũkĩrwo hanini tũgĩcokereria tũrore maũndũ maingĩ.
We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Sweetheart. Success Garden Station in my name. Oh my God! Wigurire broti faririre wega goko Success Gardens Gatanga Road omuthi ndagika kera tu kuma Blue Post irina geti jega farafara nejikire maramu na broti ciothe irina beacons aria naithwe kuhitukira 0790 300 300 10 bob ashu kinde ekomi apar ikomi mahumi kwa shilingi 10 tu. Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major League. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major League's jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Fatawa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yageire mathaguri jeci ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ngano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura nindirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ngano cia nduthi. na tugicokereria tugithi na mbere George Wanganganene agite ngumo thutha wa guthurwo ta MCA wa ward ya Elementaita county-ini ya Naikuru ari na ukuru wa miaka 22 Wangangana atafanagia kampeni ciake akuitwo ni fuda na ona thengia wa kunyururio ni ang'ethaniri ake aria marari na uhoti wa besha na mitoka agutinagiria aikari a Elementaita kumwihokera utongoria wa ward ino kwa ihinda ria miaka 5 yukite gathoni wajihia N14 na naomba kura za MCA wa hapa Elementaita ward. Ahuraniri ageturo itiganete cia uteti makihuthira icoka ciao cia besha na ngumo kumatha kura. Nimesimama na chama cha Safina. George Wanganganene arehokaga fuda gutwikania matura matiganete ma wadi ya Elementaita kumatha kura cia geturwa kia MCA. Kicoka rimwe na rimwe ni ndoyaga baithikiri ngathiunguka nayo ni undu wa wadi gukorwo inene kundu kungi ni ndabataranagia ngorwo nginyete mathaa fulani uguo ni ndahuthagira nginya baithikiri agikinya nginya handu akinjira u ni ahetwo machini no ndari no hoti wa gukoya na ngari nie ngimwira ni hakwa ni ngwirutira kumwe funda tuthiunguke matura maya me hakuhi
maria ndonaga bunda ciakwa cingikinya na riria twathigukire wiki ya mbere andu ni maugire bunda ndikaigwo thi tuthiunguke wadi yothe na bunda. Wang'ang'a aikaraga nyumba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na mũciĩ wa aciari ake, na ũthiũ wa mũciĩ wao ndũnahingĩrĩria iroto ciake, no narĩ na iroto aciari ake nĩ marĩ na ihinda iritũ kũrikĩria itua rĩake. Ayuka kũrĩkĩrĩria gĩthomo kĩa university nĩ okire gũkũ mũciĩ agĩtwĩra nĩ arenda gĩtĩ kĩa MCA ũndũ watukuire na hinya mũno twethukia ũrĩa tũtariĩ tondũ ithuĩ no kũrĩma tũrĩmaga mũgũnda nĩgetha mahote gũthoma na mone nguo na gĩa kũrĩa. Gũkorwo nyumĩte family o ya mũndũ wa kawaida, ona ndaheo mbia ngathiĩ kwĩguna niĩ mwene na ndikaririkana andũ, ngerwo ndirĩ na mũtumia, mũndũ ũtarĩ na family, ndatongoretie gwake ũguo angĩtũtongoria atĩa. Ngerwo njĩkagĩra shati ĩmwe, ngerwo mũndũ ũrathiĩ na magũrũ ndangĩthurwo, mũndũ ũrathiĩ na bunda ona ndĩngĩthiĩ mbunge. Mwanake ũyũ wa mĩaka 22 arikirie ũteti-inĩ atarĩ na mũhiano wa aingĩ arĩa mathiaga kũrĩ mũingĩ kũhoya mweke wa ũtongoria, no mweke ũrĩa ahetwo wa gũtongoria arĩ mũrutwo cukuru-inĩ wa sekondari wa Mũrĩrĩcua nĩguo watũmire etĩkie kũrika ũteti-inĩ. Tarĩngĩ nĩ Ngai waharagĩrĩria harĩ gũthurwo gĩtĩ gĩkĩ ndĩrathurirwo, na njuge nĩ ngũhũthĩra skills iria ndahũthĩrire ona hĩndĩ ĩyo. Wang'ang'a atũtarĩirie rũgano rwake rwa kũhoya kũra rũrĩa augĩte ota mũtugo hĩndĩ ya kambĩini, ona ingĩ moe kũrĩa umĩte na ũhoti wake maramũroraga na maitho marĩa maroraga na mwatiti arĩa aingĩ monaga marĩ na mbeca magĩthiũrũrũka mũingĩ-inĩ. Rĩngĩ hoe mũndũ kura ahoe mbia rĩngĩ njage na rĩngĩ arie ciugo njũru, njuge nĩ thabarĩ rarĩ ya gũkirĩrĩria, ona nderwo ũru nĩ kũrarĩ na propaganda nyingĩ na matisho maingĩ, nginya ngerwo atĩ ndingĩkinya mũthenya wa gĩthurano. Nĩ tuomagĩrĩria maũndũ tondũ ona ndarĩkia ndakĩinũka mũciĩ nĩ ndaumagĩra kambĩ nĩgetha ngakĩigua ũrĩa andũ marauga. Ũkaigua mũndũ ũngĩ nĩ arauga ũcio no wana mararuta, na ngakĩra Ngai wakwa, Ngai nĩ ũkakenda kũmonia ti wana tũraruta, tondũ tireka ũguo nĩ kwenda, tũreka ũguo nĩ kwaga kĩndũ tũngĩhota gũthiũkũka nakĩo ihenya. Andũ nao a area ĩno nĩ macokanĩrĩire magĩthondeka komiti na makĩona machangae kĩndũ kĩnini nĩguo magateithia, tondũ na bunda ĩyo ĩgĩthiĩ thabarĩ nĩ kwenda kũgũrĩrwo nyeki nĩgetha karĩaga. Kĩrĩa kĩramũheaga mwĩhoko rũgendo-inĩ rũrũ nĩ hinya ũrĩa ang'etheri ake marahũthagĩra kũmũhũra na gũthũkia rĩtwa rĩake hĩndĩ ya kambĩini, ũndũ ũrĩa kũringana nake ũrare kĩonereria atĩ nĩ arainainagia ona arĩa mararĩ na ũhoti kũmũkĩra. Ona mũthenya ũcio wa gĩthurano, in fact no harĩ ona maratathi maitĩtwo kuga atĩ nĩ ndeheria na nĩ ndatiga kũrũgama na nĩ ndasupport mũndũ ũngĩ. Icio ciarĩ propaganda. Ndahũragwo mũno na kĩama, ngerwo kĩama gĩkĩona ndathurwo gĩtikaheo mbia. Wang'ang'a aihũirwo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkio nĩ aikari a wodi ya Elementaita arehoka gũkinyanĩria ciĩranĩro iria iratũmire aikia kũra gũkũ mamwĩtĩkie gũkĩringithanio na ng'etheri yake, na gĩturwa gĩkĩ arakĩhũthĩra ta mũthingi wa rũciũ rwega. Wang'ang'a ambire gwĩkĩra gatithio mathomo make university-inĩ ya Egerton. Atigĩtie mwaka wa mũthia nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia bithi, na rĩu arehoka gũcoka kũhingia kĩroto kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Omwe ũrarĩ na mũnyaka mũno gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ Richard Itambo wa wodi ya Kinango kaunti-inĩ ya Kwale, na Itambo arahotire mũngethanĩri wake na kura ĩmwe tu, Takara. Itambo ararĩ na kura 1,547 gũkũ mũngethanĩri wake akĩgĩa na kura 1,546. Rĩrĩ rarĩ rĩake rĩa gatatũ kũgeria kũrika MC-inĩ wodi-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kwale, Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi, nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Richard Itambo niwe MCA muthure wa wodi ya Kinango. Itambo ararikite githurano-inĩ kinene kia mwaka uyu kuhitukira kiama kia UDA.
Niageretie kuruira giti kiu mwaka wa 2013 no akihotwo na kura 300 na agicoka kuo ringi mwaka wa 2017 na oho ningi akihotwo na kura 57. Kwaga gute mwihoko na kwihe hinya makiria rita riri kuratuma ahote mung'ethaniri wake munene uria ni MCA uria urariho Alfred Bavu na kura 1 tu. Itambo arari na kura 1547 huku mung'ethaniri wake akigia na kura 1546. Lakini tushukuru Mungu kwa sababu juzi tumeweza kushinda huu uchaguzi kwa kura moja peke yake. Ni a magic vote. Na hiyo inatuonyesha kwamba hakuna kura ambayo si muhimu. Kura kila mtu ni muhimu sana. Itambo etugumanire ko mwatha kura icagicio the ward-ini ino na gutigirira ni ahungura matura ma session ciothe cia guikiria kura. Oho arata ake amwe aria meyandikithitie guikiria kura ward-ini ino no magikorwo meja wa county nyamathaithire gucoka mucie kumuikiria kura. Arauga kio kiu nikio kia muheire hinya na kirigiriro giati ni agatwika muhotani. Kwa sababu niko na watu zaidi ya 10 ambao wamesafiri kutoka Meru, kutoka Nairobi, marafiki zangu tu walikuja tu kwa sababu tu kunipigia kura. Pia kuna kina mama wazee wa kongwe ambao wengine walitolewa hospitali wakaenda kunipigia kura. Sasa onyesha kura moja ni kura muhimu na ni kura ambayo inaweza kuleta mabadiliko. Mutumia wake arari mutiririri wake ihinda riothe ria kampeni na ndamumire ikinya nginya thafari ya mwisho. Tuliingia vijijini, hatukufanya tu siasa ya kijiji kimoja. Tulitembea vijijini kila mahali, tulihakikisha tumefikia. Ndio maana nilikuwa na ushujaa. Halafu pia Mungu, hatukumsahau Mungu. Nilikuwa na kundi la maombi, intercessors, ambao tulikuwa tunakutana kila Friday baada ya kutoka kazi saa 11. So walikuwa wana fast, halafu tunakuja tunaomba. Na nashukuru tuliomba na Mungu alisikia maombi yetu. Najisikia shujaa kwa sababu ukishinda hata na kura 500 utajua hii race ama kinyang'anyiro kilikuwa kwa rahisi. Lakini ukishinda na kura moja unajipatia ushindi wa uhakika ya kwamba sasa mimi ni shujaa, maana yake haikuwa rahisi. Niko na furaha sana sana sana. Reu Itambo arabanga gutigirira ciiraniro ciake kuri aikia akura ni ciahinga kuona no agabatara gucoka hari o kuhoya itena ria keri. Kama vile tulivyoona 2013 amejaribu na hakuzimia, 2017 akajaribu, lakini sasa leo ameweza kuepuka kuwa mshindi na ametupatia mioyo zaidi sisi watu ambao pia tuna hamu ya kuwa viongozi wa kesho. Lakini tuna imani kupitia kwa Mheshimiwa Richard Itambo kwamba sisi kama wamama atatutambua na tutakuwa mstari wa mbele, na tunaamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Iliyobakia sasa hivi ni kufanyia watu kazi. Manake kwa sababu nafasi hiyo nimetamani kwa muda mrefu, lazima sasa tuhakikisha kwamba tumejipanga, tumefanyia wananchi wetu kazi. Uhotani wa Richard Itambo oronania omuikia wa kura efata thini wa gucagura mutongoria handu-ini ha Inooro TV the ward ya Kinango guku county ya Kwale. Njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Kaunti ya Nyandarua na ya Kirinyaga irathurire o mutumia omwe bunge-ini ciao cia matura. Hari kaunti 25 cia Nyandarua, Amerika Wanjiru wa wodi ya Kireita nowe mutumia muthure, na kuo Kirinyaga Caroline Wanjiku wa wodi ya Karomande nowe mutumia mumwe urathurirwo gatagati-ini ya ka wodi 20 cia kaunti yo. Wabwa macari ni uratariria. Milka Wanjiru arang'ethanagira na andu angi 5 gihitahitano-ini gia kurwirira giturwa kia wodi ya Kireita kiria gi thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa, na arahota kwimathira kura 3,376 na kuiyukio hotani. Wanjiru arakoragwo ari CC wa mai na maria maturigiceirie thirikari-ini uria urari Governor Francis Kimemia, na atanaingira thirikari-ini ari mujumbe wa kwamurwo bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua kwa ihinda ria miaka 2. Performance yakwa ona ndi waziri no yandeithirie muno tondu ni ndahotire gukorwo ngithie Nyandarua yothe, na
potential yakwa na leadership quality ciakwa cikiona. Augete ati ona gutuika kuri na mieke iri ethukagirwa atumia utongoria-ini hari bata oronao makeyumiria na gwitetera niguo utongoria wao ukahota kuonekana. Ni njiganaine na muthuri ucio mucagure thiini wa wodi yake. Koguo they entitled to enjoy all the rights ya mundu ucio muthuri uthuritwo. Koguo we are all equal in the eyes of the law. Na kuo wodi-ini ya Karumade mwena wa Gĩcũgũ kaunti-ini ya Kirinyaga, Caroline Wanjiku nowe MCA muthure mutumia hari wodi ciothe 20 iria ire kaunti-ini iyo. Ungithi gwake mukaire ithe muthure na te muthure no egukubingiria ndenda kumenya gukabira riku kana umite riku koguo bura tuturite nake atutethete gukungira undi tumicemanio no kaga twarambe twamirwaru ndui. Wanjiku ni umwe wa atumia aria mathukirio bunge-ini ya Kirinyaga thutha wa gukorwo gutari na mutumia wathuritwo ithurano-ini cia mwaka wa 2017. Bendio ndirari ku no ndira ngathaga experience na koguo ngamenya uria wira urutagwa uria wagirwe kurutwa kuma kiambiriria o kinya muthia na nikyo nindirigagwa ndina nyota ya gutungatira andu akwa Karumande. Maitho-ini maikaria Karumande Wanjiku arira tiri-ini makiuga utongoria wake miaka-ini 5 eguka niguo gutua kana ni makamuhe mweke ungi kana aca. Ngothi yakwa ni nyumu no ngothi yakwa ni nyumu no ndirera andu akwa Karumande ati ningumatungatira na ndi maconora na ndi magwithia na meterere mone matunda ni tondu te ciugo cieko ciaragia makiria ya ciugo. Usipofanya kazi wembe ni yule tu, hakuna kitu kingine, lakini akifanya kazi atafanya kazi mpaka miaka yote. Unajua kiti ya MC haina remit, tutasonga na yeye mpaka mwisho yake. Wanjiru kuma Kirita na Wanjiku kuma Karumande makiranira gutigirira ni marutithania wira na atongoria kaunti ciao niguo makinyirie ikari motungata maria mamehokeire. Gerifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000 na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega ina geti mae na thitima. Ofisi cito ciĩ Rwai Town kana Roiro tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũhigithia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina najulikana kama Rafton Mr. Iggy, na kama ungependa wimbo wangu Mungu Baba iwe, sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811 380# na ukumbuke sikiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Niki ureka guku? Gutire. Niki wahingura hau? Njukire guku na ndiramenya ndathondekie gicanjama. Njohera ni undu guku. Tungihota gwika atia nigetha Karani na Prita macoka no na matuike arata? Ndina mubango. Mubango uriku? The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
Orege tugacokereria na ona thirikari itari iranirira gucoka kwa thogora wa tene wa mutu uria ni makiria ma ciringi 200 hari bagiti ya kilo 2 endia ni macokereirie thogora uyu miena miingi ya bururi Durumeni ria etwikitie matukaini yonanitie ati mutu ndroneka na kuria wonekera ukendio makiria ma ciringi 220 na ni wa gutharanwo ta uria Wini Kimani aratariria. Kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ mũtu wa ngima ũkoretwo ũrĩ wa mũtharano a Kenya makiũrĩrĩria kũrĩ ũtigarĩrĩire. Tũingĩrĩte nduka-inĩ itiganĩte mĩena ngũrani ya bũrũri na harĩa mũtu wa ngima ũbangagwo kwĩngĩ nĩ gũtheri. Ile kitu imenileta hapa ni unga ya ugali. Mimi nimetembea kutoka Kanam, nimetembea supermarket zote, hakuna unga. Nimetembea hizo duka zote zinauza unga na wholesale, hakuna unga. Sasa nimekuja mpaka town hapa ndio mwisho supermarket ya mwisho. Bado nimepata hakuna unga. Tangu walipotangaza kwamba kuna subsidy. Tulipata unga kidogo ya ile yenye ilikuja na bei nafuu, lakini baadaye tukawa tuna experience kwamba kuna vile tunaweza pata unga. Tukienda kwa factory unaambiwa unga hakuna. For every 100 bales you ordered, we're only getting around 40 bales. But luckily, so we were able to work with the millers and suppliers to be able to get that particular product. Wagi wa mutu wahutia andu micini yao urahutia nginyagia ene biashara kuria aguri maretio ngima na yaga makahunduka. Paka unakosa na customer anakuambia basi kwani unipe hiyo sosa nini? Wanaambia sosa, nipe sosa. Nipe sosa, unga iko juu. Wanakataa. Wanasema hapa nipe sosa. Hasa tutafanya nini sasa? Nakuja namwambia utakula rice ama chapati. Kagundua kwamba customer wengi hawapendi chapati, hawapendi rice. Kiambia mtu hivyo anaamka anaenda. At the end of the day karibu tufunge biashara. Kurigana na murugamiriri wa Naivas augete ate mutu wa thogora wa thi wa thirikari ni muthiru kuona thei ya mutu ni marutete mathogora meru maria mariho mbere ya githurano. And this time around the millers have definitely come out and they've given us a price list, and ideally what is happening is most of them are giving us price list reverting back to the old prices. So the prices are not cheaper or more expensive than pre-subsidy period, and so right now the prices are actually on the new lot. You don't have any of the subsidy product. All what you're actually now getting is new stock, which will actually be sold at the new price. Kenya makaire thirikari imahoroheri murigo wa thogora wa iguru wa mutu endia makiranira gutahira Kenya mutu ati ndukwaga matukaini. Meanda saidi. Sisi anagulanga, Masai anagulanga mahindi. Na nataka mahindi kuwe 100. Kwa sababu iko watu masikini hakuna pesa. Sasa itafanya nini? Lazima uongeze unga ukuwe 100. Juu mambo ya unga ilikuwa 100. Sasa hii ilikuwa mpaka 27. Sasa maisha tunapeleka wapi maisha? Juu sisi watu wote tunaumia sana. Tunaumia sana kabisa. Juu unga inakuja taka moja imepotea. Inaendanga wapi? Tuletee unga tafadhali serikali. Mtuletee unga na mtuwekee bei nafuu ile tunaweza. Wengine wetu ni wazazi. Tunapeleka watoto shule. Tutanunua unga, tutalipa school fees, tumechanganyikiwa. Mtusaidie tafadhali. We shall work with our millers. What we can promise the public is that we shall be at the forefront of ensuring that any product we actually get is actually on the shelf. We shall also ensure that we give them at the best price. When the prices go lower, we shall be the first persons to always make sure that we actually implement prices that actually favor the customers so that we are able to feed the nation. Thirikari yarekereirie ciringi bilioni 8 mubango-ini wa kugwithia thogora wa mutu kwa ihinda ria mweri umwe ihinda riria rirathira muthia-ini wa kiumia giki. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Wini Kimani wa Mungai. Atongoria a makanitha nĩmendekithĩtie kũgĩe thayũ bũrũri-inĩ gũkũ makĩhoya kĩhoto kĩrũgame kũrĩ arĩa megũtamania macira igoti-inĩ megiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrarekereirie maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya mahoya ma hamwe ma atungatĩri a makanitha matiganĩte mũciĩ-inĩ wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a marĩa mekĩirwo rũtere-inĩ rwa barabara ya Keno gũthiĩ Murang'a. Victor Kinuthia na ũhoro ũcio makĩria.
Rutere-inĩ rwa barabara nene ya kuma Keno guthii Murang'a tauni-inĩ ya Keno niho igongona rĩa mahoya rĩgĩtongorio nĩ atungatĩri na athikabu a makanitha matiganĩte macokanĩrĩire hamwe nĩguo kũhoera thayũ wa bũrũri oro hamwe na commission ya ithurano nĩ ũndũ wa gũtabania ithurano cirarĩ na thayũ. Nĩnjũĩ mahinda marĩa makinya ma mbara atumia na ciana twanahinyĩrĩrĩka mũno nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũcabaga makĩria. Nĩingĩhoya mũno ta mũtungatĩri mũtumia thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũtikwenda mbara, na tũkũra gũcokeria ningĩ IBC ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩte. Andũ makona nginya maũndũ tũtaregagĩrĩra nginya kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo public portal atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kuga atĩ gwĩkĩrwo kĩrĩa kĩrĩtwo kĩrathi kĩrarutwo kĩracenjio. Na ũcio twacokeria Ngai andũ a IBC ngatho nĩ ũndũ waguo ona Ngai kũmahe ũgĩ wa mũthemba ta ũcio. Mainĩte nyĩmbo cia kĩroho cia gũthathaiya Ngai na gũcoka gũtabania mahoya ma bũrũri makĩria kũrĩ atongoria arĩa marathukĩirwo tongoria matongoretio nĩ President Mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto. Matangatho nĩ mararutirwo na tũraigua Dr. William Samuel Ruto nĩ aracagũrirwo aratuĩka mũtongoria wa bũrũri, na no twende gũkiuga nĩ tũkenete mũno na hamwe noguo egũkorwo agĩtongoria bũrũri wothe. Koguo nĩ tũkwenda kwĩhoya arĩa marahotirwo na arĩa tũrahotanire acio othe tũnyitane hamwe nigetha twake bũrũri witũ. Oroho atongoria ya makanitha nĩ morĩtie atongoria othe makahĩmbĩria matua ma igoti mathugunda kũrũmĩrĩra barabara ya gũtetia maumĩrĩra. Mũtongoria wa Azimio mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ aruta statement nauga nĩ maregana na ithurano icio, no nĩ tũroria wakorwo nĩ igoti-inĩ megũthiĩ tũrahoya atĩ ũma nĩ ũkuonekana na nĩ tũkũria gatagatĩ ka maũndũ maya mothe ithuothe tũgitĩre thayũ wa bũrũri ũyũ. Ningĩ ahunjia acio marahoya kũgĩe thayũ nĩguo mũingĩ ũcokererie mĩhang'o ya gwaka bũrũri na macukuru mahingũrwo kuona atĩ bũrũri ndũrĩ ũrahona kumana na morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Nĩ wega ndirikania andũ tũroimĩte COVID-inĩ na bũrũri nĩ ũrarĩ na thĩna wa economy na andũ matiketĩkĩre kũmenana, tũcoke wĩra-inĩ nigetha economy itũ ĩkũre. Arĩa mekũraya gũkũ kũrĩa matũra marĩa mangĩ ma Kisumu, arĩa mangĩkorwo mwena wa Rift Valley nĩ twamũhoya tũige thayũ tondũ thayũ noguo ngĩtũma bũrũri ũyũ ũrathimwo. Makĩria mahinda maya marorete ciana citũ cithiĩ cigeke kĩgerio gĩa class 8 na arĩa angĩ marathiĩ gwĩka kĩa form 4 na arĩa angĩ no marenda gũthiĩ na mbere na gũthoma. Tũige thayũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Keno kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Hau nĩho tũratirĩhĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gũthiana na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inoro TV makĩria ihinda-inĩ rĩu rĩothe tũrakoretwo na ithurano. Nĩ njũĩ tũrararaga na inyuĩ gũkũ na mũtinauma mweherete mĩtambo-inĩ ya Inoro TV, tũkamũcokeria ngatho mũno makĩria, na nĩkĩo ngũmũtigana thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yugaga gũtirĩ yuraga na ndĩkie, gũtirĩ yuraga na ndĩkie. Mbura ĩrĩa ĩrarĩ kuo ĩrarĩ ya ithurano na hĩndĩ ya kambeini na nĩ irakĩire. Rĩu ũmenye mbura ĩrĩa ĩraura thaa ici nĩ agũcokia ciana thukuru na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mabatiĩ mũndũ akorwo agĩka. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũracagũraga ndanaingĩra pole, lakini kũrĩ mũndũ ũranjĩra kana tene tweragwo pole lakini shauri yako. No ũguo tiguo ndĩrenda gũkwĩra nĩ pole tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwe ũgakorwo akĩingĩra, ona akorwo nĩ MCA kana no kana nĩ mũndũ ũrahũragĩra ndebe na ndanakorwo akĩingĩra. Ũcio tiguo mũico wa maũndũ mothe. No korwo mũtongoria ũrĩa ũgũka aya gũkũguna makĩria ũkĩra ũcio we ũrehokaga. Ndĩrenda gũkwendithĩrĩria ũkĩrarie thayũ. Mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Niĩ njĩragwo Ken wa Kũrana, ndigũtiga gũkũririkania we wĩ mũndũ wa bata. Tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokano na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tutietĩkagia nĩ ora koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe. Tũtiũĩ kana nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Tũraga gwetereire kana tũgacemania borithi ciothe mocarĩ ciothe gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ